Ngina nigetha tukorwo tugikihungura matura-ini matiganite mundu ekunoga muno ni guikara thi ni akirugamaga na no akiona handu ho kirugami oro uguo gagithia nyimbo igire ithatu na nigetha ona ugakigwa msuri na nigetha tugicoka guthie matura-ini matiganite ukorwo no gathithi no rakirenga kwa ihinda riri tugukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya matura-ini maitu nigetha tukimenyera maundu maragithie na mbere na gukiyumiria ndacuthia ndrona andiki aitu maricemba matwetereire muno makiria ndrona muthoni wa kiere aricemba haria ndrona wahu wa ngugi ona kecemba muno na mundu ugwitwa ina wa kiaria amecemba metereire tumere moerere mwaro na nigetha magithie na mbere na uguo nani hatari kuria maregu imwe kwa imwe twabire na kuria county-ini ya Kirinyaga kuria tugukorwo tugikimenyithio no ina maria maragikunuka mwena ucio na kigwinyeiria kanjira ni marahura Ndurumeni kuri ciana cia grade 4 na kirathi gia kanana riri merigireirwo kana maratanyo gukorwo magikiambiriria kigerio rucini rwa muthenya wa umuthi na hena mangi agituharireirie ma county commissioner miaria rakorirwo akiaria na reke agitutendererie ni tondu niwe wikirinyaga wa ina wa kiaria ni mwihoko wakwa ye muhoro ngunengereria mwaro na nigetha ukorwo githie na mbere. Ngatho nyingi muno Maina kihumo gakwamukira na njira njega otogu wagigikorwo ugigitariria guku county-ini ya Kirinyaga tukirugamite tugigeteire gukira mwiroreri wa Kameme TV maria magithiete na mbere na gukiyumiria na maria maragithie na mbere na gukihanika no togu wagigikorwo ugigitariria ni ati muthenya wa umuthi kiroko grade 4 nimegwikorwo magikiambiriria kigeranio riki ni thutha wa gugikorwo magigiikarite mucii rutharu rwa kuma riria murimo wa COVID-19 wagiukire mieri 7 mihituku magikorwo magikiinuka riu nimegwikorwo magikiambiriria kigeranio muthenya wa umuthi kiria giatanyitwo gugikorwo gikiambiriria Jumatatu ya kiumia giki no hi igikorwo gigicenjio nginya muthenya wa umuthi ni undu wa muthi wa ira wa mambura ma mashuja no megwikorwo magikiambiriria muthenya wa umuthi na kigeranio giki gagikorwo gigithira Jumatatu ya kiumia giukite na igwaikorwo gwi tariki 26 na kiumo ringi gwikorwo gigikuhutiria oro hanini kigeranio giki ni gia gukimahariria gukigereria gugicokia meciria mao mathukuru-ini thutha wa ihinda riu ni ukiucia na nyingi irakire thukuru-ini micii-ini ringi marakimenyerete gugika maundu maingi amwe matirakihutanagia na mabuku no muthenya wa umuthi magikorwo magikiharirio na kigeranio giki megwikorwo magikiambia na kigeranio gia githungu ni tukikoragwo na kana level cia aruto a grade 4 gukiri na aria mari thukuru ni acio magikoragwo mari sawa kuri aria makiri na mawathe no othe megwikorwo magika kigeranio kimwe kia grade 4 na ugiririkana kihumo ni ati kigeranio giki kia grade 4 kana kigeranio kana kirathi kia grade 4 giokire ni undu wa mutaratara mweru wa githomo wa CBC na uguo ni maundu maria practical kana maria tungigo maragikwo practical ni mo megwikorwo magithoma na muthenya wa muthi kigeranio ni giki gia githungu megwikorwo magigithoma na gugithoma mundu agikiaragia na aria makiri na wathe wa gukiigua acio no megwikorwo magikihutahutia magikoragwo na indo iria makihutahutagia magikorwo na magigithoma na aria magikoragwo matire na matingikihota gukiigua acio no megugwikorwo magikiona guhitukira science ira magikorwo magikihuthira na tugwitanyite tugikorwo tugikeraniria na arugamiria githomo county-ini no ya Kirinyaga no indi gwagikorwo gukirokire mbura na nikio ringi twanahota gukorwo tugikinyitanira nao no ni tugukorwo tukirumanira nginya thukuru-ini tuone uria maundu maikaire na uria kigeranio giki kirathie na mbere na gwiko tugikiririkana ati kigeranio giki giukite ihinda-ini riri ya COVID no nginya gwikorwo kwina mawatho maria ministry ya githomo odumwe na ministry ya ugima wa mwiri yendekithitie ati no nginya magikorwo magikirumira icio ni cia githomo kihumo no gukira ngihutiririe na cia county commissioner otogwa ikorwo gigitariria ni ati gukiri na mukana uria akirutire atongoria othe na makiria ateti a county ya Kirinyaga ni gukiri na mawatho maria meriga kurekererio ma uria mundu ageire gugitabania mucemanio muthenya wa ira ni aragikorwo agigitariria ni kurakiri na atongoria amwe kuma county-ini ya Kirinyaga aria ringi marakiri na meciria kana ni maragibangite gugikorwo magigitumura ngui hindi ya mambura ma mashuja no hindi itanya riao kana itua ria riagikorwo rigithatio ni maabitha a borithi magitongoretio ni county commissioner wa mwena uyu Jim Joka aragikorwo agikiuga mutongoria wothe uria gukorwo agigicogera ngui na uria ukunyitikana hihi agigitabania micemanio atari na rutha kuma kwi wabici ya county commissioner ni gukorwo agigitacukirio makinya mahiu ma kiwatho
akorwo ni kuheana irio tondu ringi kamweke kana atongoria aingi na makiria ateti magikorwo magikira kamweke gaka ati ni guteithiriria muingi gukiheana irio na indo ingi ihinda-ini riri ria COVID-19 mundu wothe ugukorwo agika uguo hihi ni muteti kana ni mutongoria oro wothe agire gukorwo akigera wabici-ini yake na to kugera wabici-ini yake ati aheo rutha indi ona irio icio kana uteithio oro wothe ari urehaga kwi county commissioner na muthenya wa ira ingikiuga kihumo mbica ringi ko gigicorera mwiroreri wa Kameme TV ringi tucirahota gukorwo tugikinyitanira imwe kwa imwe kuma ku Kiruguya ni ati county ya Kirinyaga ni kuronekana hihi hau mbere-ini ni kurakionekaga gukiri na ngurani gatagati ka governor na MCA ake hamwe na atongoria angi no muthenya wa ira governor ni aragikirire kana ni aragikireirie ndumiriri na arakiuga we na MCA ake ni makihotete gukinyitana kwa ihinda riri no ndi turona kai gugikoretwo kwina ngurani tondu igongona ria muthenya wa ira riragititwo atongoria othe no ndi ti atongoria the marakorirwo makiyumiria kurari na governor na MCA tutinakorwo tukiona senator wa county no tutinakorwo tukiona murugamiri wa atumia wa county no tutinakorwo tukiona ginya abunge othe aria mathuritwo kuma county ya Kirinyaga matinonekana muthenya wa ira higo gwakionekana kai gukiri na ngurani to turagikoretwo kiritwo othe ni mandikirwo magakirwo hihi makorwo magikinyia igongona-ini riri no county commissioner agakiuga hihi atongoria makorwo makinyitana no nake akirugamira mwena wa thirikari no gukorwo akimanyita kana akimanyita guoko na kugeria kuma support kuria marabatara uteithio wa national government mari guku county-ini macio nimo maraikorwo magikiyumiria mwena uyu Maina Kihumo na ukihoka ati maundu county-ini ya Kirinyaga no megugithie na mbere na gukirigirira na gukiagirira o tugikirigagira maundu maria meru megugithie na mbere na gukiyumiria no tugithie na mbere na gukimenyithia mwiroreri wa Kameme TV kuma ha Maina Kihumo tugukorwo tugigithie kuma ha Maina Kihumo tugikorwo tugigithie ginya mathukuru-ini hihi tugikorwo tugikirora maundu maikarite kigeranio giki ni kiambiri na kiragikorwo gigithie na mbere atia kwa ihinda riu hindi yo ni tugikorwo tugikinyitanira na arugamiriri a githomo a county no ya Kirinyaga niguo magikorwo magigitutariria maingi megie mwena uyu kana mwena wa githomo na mathukuru na githomo uria igeranio cigugikorwo cigithie na mbere Maina Kihumo ndikire no ndungi wa gukiongerera tiga ugikorwo wingi wina kiuria mwena waku wa studio county-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie muno makiria Wainaina wa Kiarie abocera cere mathukuru-ini irathi-ini ukionio ule maundu mageikarite ni njui ni gukorwo gitithie na mbere na gutoithiraniria makiria tugigethie na mbere na mohoro-ini maitu ni thengio ni tondu gukorwo gitumenyithio ule maundu mageikarite Ira kwa hinda tukorwo tukinegereria mwaro uyu wa Huangugi uria nake urathie na mbere na kuhura Ndurumeni mathukuru matiganite kuona uria ciana cikihaririirie na ni gukorwo agigitwira woni wake kana kuringana na uria kiaraniirie na ciana na arutani na nginya aciari hihi ni makihaririirie kuigana kigeranio kia umuthi na nginya ciana gukorwo ire thukuru wa Huangugi mwaro no waku na nigetha uria ugitumenyithio uria county ya Nyeri ikihana na maria ugituthagathagiire ni gatho Maina wa Kihumo guku ni county ya Nyeri gwa ikuru kiuga no turathi na mbere na kumurika igeranio ciraikuru igiko thiini wa bururi mugima igeranio cianiki na ireko ni kirathi kia grade 4 na kirathi gia kanana na Maina wa Kihumo toguo Wainaina wa Kiarie korwo kiuga hau mbere ni ati kirathi kia grade 4 nikio kiambiriirie mutaratara uyu wa CBC mwaka muhituku na koguo kianio iki maukuru kani gikigeranio maukuru maika muthenya mugima na muno makiria ndirenda turongorerie kiganio giki gia grade 4 na ringi makiria ndirona murutwo umwe ararutwo agathie kirathi agika kigeranio ari wiki ndenda twaranirie na murugamiriri wa thukuru uyu etagwo Lincoln Njogu na ringi Njogu tutaririe hihi ukiringithania na mwaka muhituku kigeranio giki gia CBC kitari atia mwaka uyu amaretwo njitagwo Lincoln Njogu murugamiriri munene wa thukuru wa Makanini Academy no nyende kuga umuthi ni turambiriria kigeranio gia grade 4 na takire umuthi tureka ni kira gitagwo reading aloud nikio giki na o mwana araheo ndagika 20 agatwarwo kirathi nja agathie agathoma passage ino na agathoma na hinya niguo mwalimu akahota kumenya kana mwana ucio ni arahota guthoma mwana athoma mwalimu ni agucoka ena marking scheme grade kuringana na uria ona mwana angihota gwika kumania hau akarekodi haho uguo koguo umuthi kigeranio giki o mwana ahetwo ndagika 20 na nikio turamatwara kirathi kingi to twinire thigire cia grade 4 ciana 50
na tukona riu athiete kando ni akuhota gukorwo agika wega. Njogu kiuria kingi igeranio ici cia neki ni ikoragwo citumirwo maabitha kuma kuria kwa neki niki mwaka uyu matari guku in fact on track menya ukire na murimo wa covid-19 rigi kigeranio iki kiraumire ati na mura invigilate ta arutani a cukuru na njirereko. Kigeranio giki giakoirwo gitumwo muthenya wa Friday online na o thukuru igathie portal-ini yao ya NEC ikekira password muka download kigeranio giothe kumania hau muga print mwa print ni akunio ukuhota kuhe kirathi o kire mundu ekurugamirira tauta grade 4 ndirarugamiro gikirathi arugamiro ki mwana o mwana ageka kumania hau nake mwalimu akarekodi kumania hau arekodi ni akuhota marikia biu riu maratathi maya makanengerwo head teacher ule riu tugucoka twikire macini ni ringi tutumio kwa NEC. Na kiuria kia muthia ni getha ngoro ngitwara kuria kuri muthoni wa kire kuria kaunti-ini la Kipia. Njogu murarumirira makinya maria maikiritwo ni ministry ya ugima wa mwiri ni undu wa murimu wa covid-19 na hau kabere ni ukoretwo wanjira ati muruto wa class 8 thaici areka kirani kia mathaa 2.5 arabatara arikia hihi ni murahutania na aruto ni murathi irathi kurora ni muroya maratathi ni nyumura manengera kanio mareyo era ni undu wa gukorwo magicontaminate na indo ta icio. Maratathi twa print turaigirira metha-ini o mwana kahota kuoya riake eka niro aracoka gatunengera no nyende kuga ni twihaririirie akorwo ni ciana ciothe ni tu observe guidelines ciothe cia ministry na kumania hau twa maki mwalimu no kwina sanitizer enough no go sanitize. Muraru wa Kameme TV na Maina wa Kihumo ona ningi nigukoretwo ndaraniria na arutwo a class 8 mbere ya maikareire kigeranio ni by them nigukinyete thukuru-ini uyu nigetha magikorwo tugikihariri kana tukione mihaririri ria makihana na ciana cia class 8 cirauga ati kigeranio giki kirokire na ihenya muno matirerigagirira kigeranio giki ni gikorwo giuka na kahinda-ini ga kiumia kimwe thutha wa gukorwo macokete cukuru na marakiuga ati ni maraigua mehaririirie hanini ona gutuika makirio ni mara panic tondu merimu goja ukorwo matakiri marona mwarimu mbere yao na thegio ukorwo mathomaga online ni maraigua makirena guoya no nakio kirathi giki kia grade 4 o mundu aroyo agatwaro kirathi ki haha mbere agathomithio kana agathomera passage mwarimu na kumania na hau agekirerwo marks iria mwarimu awikono kana iria murutani akuona mwana ucio ni agia. Ni ndarikia mwirorero wa Kameme TV kuma guku kaunti ya Nyeri gutware nginya kia kuria kaunti ya Laikipia kuria muthoni wa kiri arugamite nigetha nake akorwo agitumenyithia maundu maria marakunuka kaunti-ini ya Laikipia kaunti-ini ya Nyeri ni Didrashe Jeritwa no ndiretwo wahu wa Ngugi muthoni wa kiri angikorwo ni uranjigwa mwaroni waku. Thegio muno wahu wa Ngugi ndai kwamukira wega kuma guku kaunti-ini ya Laikipia na mwiroreri wa Kameme TV umuthi gugikorwo nginyitanira na aikari kana athuri a itura riri magitwira hihi muthi waira uria mutongoria wa bururi aikororiro akinengerwo kadi yake ya huduma namba na merigirira mao kana mawoni mao megainie na huduma namba ni mariku aikari a Laikipia mwiroreri wa Kameme TV magukorwo magitutariria mawoni mao kana merigirira mao maria makiige niguo gutigirira ati maheo huduma namba ni magikorwo magitetheka ukwanjiriria na ritwa. Thegio njitagwo njega kuma tauni ya Nyahururu Laikipia county ni ngiuga uhoro ucio wa huduma namba ti muru angikorwo thirikari ni irona maundu macio hari muraia wa kawaida ni megutuma mibango ya thirikari kana huduma tugithie gwa thirikari ikorwo iricia ni nguona njira yo ni njega no kindu kiria tungimera ni ati ona Kenyans ari othe maregister na huduma namba ni fact ona ka document karia maheagwo aingi ao ndigwiciria kuri utuirie koguo kiria tungiuria ni ati huduma nyamu iyo yoka ni kuona ihenya na document iyo kiumio na ihenya tondu riu maundu macio magituika ni meguikara ona Kenyans ni mekuriganirwo ni nako marorete kana nyamu iyo ngihuthika atia. Undu uria ungi uratwikagira kiha ni kuigua ati nyamu iyo ni gutumirwo na njira ingi kiria tungihoya thirikari no ati o document iyo ni kihuthirwo na njira iri yagiriire na muingi ugisensitize ati maundu maya ri document iyo ikuhuthika naki tariu ta tauni ya Nyahururu kwina thina muno saci ciothe cia migunda kuma ni uhoro murito muno ni ratake a lot of time na andu magatwika desperate koguo ingikona ni gutuma nginya mundu no ekage saci na njira icia maundu macio no makorwo mari mega koguo ti njira njuru.
Thengiå må no thega ikorwo ngĩnyitanĩra na mũikari ũngĩ agĩtwĩra hihi mawoni maku megainie na kũnengerwo kwa kandi ĩno ya huduma namba ĩrĩa ĩrĩgĩkoragwo ĩgĩgũteithĩrĩria kwamũkĩra motungata mothe bũrũri-inĩ ma mũingĩ. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Mawoni makwa njĩtagwo Samũri wa Ngai. Mawoni makwa nĩ twayũririe nyamũ ĩyo tene mũno ya huduma na tũtirĩ twamĩona, twĩciragia nĩ yorire, no rĩu angĩkorwo president we mwenyewe nĩwe ũratongoririe maũndũ macio, tũkũhoya na ithuĩ tũreherwo na ihenya nĩgetha tũhote gwĩteithia nayo, nĩ ũndũ maũndũ marĩa twĩ namo nĩ maingĩ makoniĩ huduma namba, tondũ wathiĩ wabici nĩ ũkũigwo ihinda inene mũno nĩ ũndũ ndũrĩ na huduma namba. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũmenyerera atĩ huduma namba angĩkorwo nĩ gũtũteithia makuma kĩambĩrĩria nginya mũico maũndũ marĩa mothe twĩ namo ma gĩthirikari, no tũmĩende mũno nĩgetha tũhote gũteithĩka, na ĩhote gũteithia mwananchi ũrĩa wa thĩ biũ, nĩ ũndũ gũkũ ndũngĩhota gũthiĩ wabici ici ta ici cia mĩgũnda ũtarĩ na mbeca ndũngĩteithĩka. Rĩu andũ arĩa mateithĩkaga nĩ arĩa marĩ na mbeca, no arĩa matarĩ mbeca ũgũtũra kũu ũinaga rwĩmbo rũtakainĩka. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, huduma namba no tũmĩende nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio wa kũhota gwĩka ũndũ witũ na ihenya. Kwa macio manini njuge nĩ wega mũtũteithie nĩgetha thirikari tũhote gũteithania. Thengiũ ngũkorwo ngĩkĩaranĩria na mũikari wa mũico ũgĩtwĩra hihi mawoni maku megainie na kũnengerwo kandi ĩno ya huduma namba nĩ marĩkũ? Njĩtagwo Peter Kĩrathe wa Maathai. Huduma namba niĩ ndirona ĩ njũru angĩkorwo ũrĩa thirikari ĩrongoreirie nĩ kũhota gũteithia andũ, na mwena ũrĩa mũno tũngĩtua kũrora na tũngĩenda tũteithĩke mũno nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩgũnda, tondũ ta rĩu ta gũkũ Nyandarũa tũrĩ na andũ moimaga kũraihu mũno ta Ndũndũri, angĩ makauma o kũrĩa flyover macoka makinya gũkũ, na mũndũ rĩngĩ no caci akwendaga amenye mũgũnda wake ũrĩa ũtariĩ, rĩngĩ akũrutaga mũndũ igoti-inĩ, rĩngĩ akwendaga gũthiĩ kuoya karũni agatũra ahũthagĩra tigiti mũingĩ wa gũka gũkũ na akainũka arĩ moko matheri. Angĩkorwo nĩ kũhota gũtũteithia mũndũ wĩgiĩ mĩgũnda na maservices icio ingĩ ta birth certificate, document ciothe andũ makorwo makĩbata kuma na wa thirikari, niĩ no njuge andũ manengerwo nyamũ na ihenya nĩguo mahote gũteithĩka. Thengiũ. Kamũira ũthiĩte ingĩkenda gũkorwo ũkĩrora harĩa ũgĩtwĩra hihi nĩ motungata mangĩ matiganĩte marĩkũ ũngĩenda magĩkorwo harĩa huduma namba-inĩ? Ta ciana iria irahotaga irenda ku access bursary no iteithĩke mũno aciari ao angĩkorwo huduma namba nĩ kũhota kuonania transparency, mũndũ agĩetha bursary, tondũ aciari aingĩ kwanja ta hĩndĩ ĩno ya corona ona nĩ mararemwo nĩ gũkĩrĩha cukuru. Ta rĩu mũrerirwo macoke cukuru na ciana nginya ona nyingĩ ndĩronire cikĩingatwo gũkũ cia primary igĩtio 200,000 na aciari matirĩ, na angĩkorwo nĩ kũhota gũtũma process ya maũndũ ta macio ma bursary magekĩka kaba andũ manetwo na ndĩgakĩoe ihinda iraya. Thengiũ mũno Kĩrathe, ũguo nĩ gũgwĩtaria gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, aikari makiuga atĩ no mahoe igĩkorwo huduma namba ici igĩkorwo ikĩheanwo na njĩra ya raithi na itigagĩkorwo igĩikara mũno ta kandi ĩrĩa magĩkorirwo makĩnengerwo kana karatathi karĩa magĩkorirwo makĩoywo kambere. Ũguo nĩ gwĩtaria kaunti-inĩ ya Laikipia, na ngĩcokia mwaro mwena waku kĩhumo na handũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica Francis wa wĩra, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere, harĩ we kĩhumo. Ngĩo Mũthoni wa Kĩere, nĩ twakĩigua mawoni ma aikari mwena ũcio kumana na kurekererio kwa huduma namba muthenya wa ira, na umuthi kuratuika rivoti ile turite yetereirwo na njira nene ya BBI ya gukorwo ikunengeranwo muthenya wa umuthi kuri mutongoria wa bururi na mutongoria wa mung'ethaniro aria mekuria mwena wa Githii, na uguo ni rivoti turathi na mbere na kurumanira nayo na njira ya hakuhe muno makiria, na nigetha agikorwo ni kunengeranwo ta uguo kuratuika ukorwo uri umwe wa kumenya uria mihango yo iragithie na mbere. Uririkane rivoti ile turite yetereirwo iria thiete na mbere na kuhiuhia ciande andu makigucania ni yagirire ndiagirire ya gukorwo ikinengerwo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta amari na mutongoria wake make ODM Raila Odinga ndagikoro yothe kuma umuthi kana kuma riu kuria mwena wa Githii, na kungithii uguo ni tugukorwo tugikumenyithia ni tondu andiki tumeceba mwena ucio gutigirira gutiri undu wa kuhituka. Kwa ihinda rĩrĩ tugukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Singishu, tukorwo tukinyitanira na Dan Wanga na gakorwo gitumenyithia maria maragithie na mbere mwena ucio. Ni arahutia horo wigie BBI
munini wa gavana mwena ucio akienda mawoni ma TJRC makoro magikuruhanio thiini wa rivoti ino koguo tuguthie mwe kwa imwe mwena ucio tukimenye maria agituhungeire na uria magitarie. Dan Wanga, mwarono wako. Nwega muno de county no ya Uasin Gishu korwo gukoretwo kwina thina muingi muno wa migunda tondu andu aingi matirakeheo title cia migunda na aingi ao magakiuga ati ona kwina thina wa migunda gutunywo muno kujiriria mithenya iria ya thungu hindi ya tene na ndina Deputy Governor wa Uasin Gishu ni Daniel Chemno uria ugutwira muno uhoro wigie maundu ma migunda na uhoro wa gutunywo migunda na andu aria matahetwo title kwa kahinda kanene. Kwa hivyo karibu sana Kameme TV. Kwa hivyo uweze kutuambia, kumekuwa na shida mingi sana land injustice katika county ya Uasin Gishu, Nandi na sehemu ambazo zimekaribia hii county za North Rift. Sijui kwa maoni yako unaona hii land injustices inaweza kuwa ilianzia wapi? Hii mambo ya land injustices ilianza wakati wa ukoloni. Wakati wa koloni walipokuja, waliweza kufurusha waliokuwa wenyeji wa katika, kama kwa mfano katika sehemu ya Uasin Gishu, ili waka create white islands. Alafu baadaye wakati wazungu walipoenda, Waafrika wakakuja kununua. Lakini penye iko shida katika Uasin Gishu sasa ni mashamba mawili. Kuna shamba ambaye kwa sasa inaitwa Langas Farm ama penye estate ya Langas iko, ambayo ni ya Mkenya mmoja ambaye alinyang'anywa na watu matapeli, wakaweza baadaye kunegotiate na kusema kwamba wameusia watu ya Langas shamba. Hali mwenye kununua ardhi kutoka kwa mzungu alikuwa na title deed. Kesi imefanywa na sasa imekamilika baada ya miaka 52. Unaona ya kwamba mwenye kununua hiyo shamba hakuweza kutumia shamba na imepeanwa. Kwa sasa koti imesema wale watu ambao wako ndani, watu wa Langas, serikali ifidie mwenye ardhi ili wale watu wako kwa hiyo estate ya Langas sasa wapewe hati miliki ya shamba. Hiyo ni historical injustices moja. Tunataka ule mwenye shamba alipwe, na tunataka hao watu ambao wanaishi ndani wapewe hati miliki, kwa maana waliadaiwa na watu ambao walikuwa na support kupitia kwa serikali. Ya pili ni shamba ambayo iko hapa karibu na Kenya Pipeline Depot. Hao watu waliweza kuuza hiyo shamba, wakauzia sehemu moja, wakauzia inaitwa Huruma Estate. Walipouza hiyo, walipopeleka hati ya shamba igawanywe ili watu ya Huruma wapewe shamba yao, wale watu waliokuwa katika wizara ya ardhi wakaweza kuichukua hiyo ardhi na kugawanya na kuuza wenyewe. Mahakama imeamua kwamba serikali ifidie, kwa maana ni wafanyikazi wa serikali waliweza kupora hiyo shamba kutoka kwa wenyeji ama wale watu, the rightful owners. Nimeweza kuguzia pia katika Elgeyo Marakwet. Wenyeji wa Uasin Gishu baadhi yao wanatoka Elgeyo Marakwet. Na kule Kenya Flospa Company, serikali ilichukua ardhi ya watu mwaka wa 72. Ikapatia kampuni kampuni ambayo ilikuwa ya serikali iweze kuchukua mawe ya Flospa ambayo inakuwa exported. Tangu hadi wa sasa wala original owners ambayo owners ya hiyo shamba hawakulipwa, hawakufidiwa na serikali, na serikali imeendelea ikipeana hiyo ardhi mpaka wakati huu. Hao watu kwa miaka 50 walikosa shamba yao na shamba imeharibika. Tunataka serikali iende kwa haraka iweze kufidia hao watu, kwa maana ni thegio muno makiria Dan ucio ni umwe wa maria tugukorwo tugithie na mbere kurumanirira namo niguo kuhe muno makiria mateta mathina ma migunda taguo turamenyithio kuria Uasin Gishu. Mohoro-ini maitu tugukorwo tukimenyeka rivoti iyo na ingenyi ngeira turagithie na mbere na gukimathirwo ni andiki aitu kwa hinda riri ndira tuko tukiguthuka kuria kaunti-ini ya Mombasa kuria nake Ndegwa abite hema na aratumenyithia kwina thukuru wa hingwo kana ukihingitwo thutha wa gukorwo arutwo makionekana mari na dalili cia homa ya murimu wa COVID. Kiakorwo agitumenyithia makiria ni thukuru iriko ici na ni makinya mariko marage kinyukio gutigirira ona iria ingi itina kinyitwo ni ugwati ta uyu
ndegwa gathungo mwaro ni waku nigetha ukorwo gitumenyithia makiria ni thukuru uri kuyo wahingwo na ni arutwo igana monekanite na dalili cia murimu uyu. Thengio muno Maina wa Kihumo wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwene wa Gicũa-inĩ na makiria ni thiini wa county ya Mombatha. Na taugo wa gweta ni ati ripoti iria tuhotete kwamukira ni ati thukuru wa secondary wa Star of the Sea kahinda-inĩ gaka kana muthenya wa umuthi arutwo matinahota kuroka, na ũũ ni kurumirira ripoti iria yekirirwo mukonde kuma muthenya wa Jumatatu ukirikana ati kuri arutani eri a thukuru ucio aria mathimitwo na magakũrĩkana gukorwo na murimu uyu. Na kahinda-inĩ gaka kuringana na uria twamukirite ripoti ni ati arutwo o hamwe na arutani matinahota kuroka thukuru uyu, kuona ati ni kwanĩrĩirwo ukorwo ukihingwo gwa thikũ 14 kana ciumia 2 niguo hihi mihango ya kuhura ndawa thukuru-inĩ ucio uthie na mbere. Na ripoti ingĩ iria tukoretwo tukirumanira nayo ni kumenya hihi kana kuri na arutwo mekiritwo mukonde gukorwo na murimu uyu, koguo ni tugukorwo tugithie na mbere na kurumanira na maumirira maria mangikorwo makirekererio ni arugamiriri a thukuru o hamwe na muruhonge cia thirikari o hamwe na thirikari ya kaunti ya Mombatha yegemaine na maundu maya. Na uhoro uyu ukite o riri thirikari kana county commissioner wa county ino no Gilbert Kitio athiete na mbere na kurarako ni uria andu mathiete na mbere na kuhoerera hari guthingatithia mitaratara na iria igathikitwo ya kuhurana na murimu uyu wa COVID-19, na uguo agathii na mbere na kuuria muingi wa kaunti ino uthii na mbere na kurumanirira na mitaratara iria igathikitwo ni thirikari ya kuhurana na murimu uyu, na kuuria andu methambe moko, mekire mask o hamwe na kuiga social distance. Na kahinda-inĩ gaka tugitigana na macio no tuguthii na mbere na kwira mwiroreri wa Kameme TV kahinda-inĩ gaka ndĩgĩikaro-inĩ kĩrathiĩ na mbere korwo muhuri wa mbica no akuonie ni ati kĩũngano kimwe kia gutetera ihoto cia muingi kaunti-inĩ ino ya Mombatha kia haki yetu ni gicokanĩrĩirie anyiti itemi kuma honge itiganĩte na o hamwe na aikari a kaunti ino ni kiria maugite ni megũkorwo makiheana riboti yegemaine na uria thirikari ya kaunti ya Mombatha ikoretwo ikihuthira mbeca o hamwe na kunyitithia thinga tabarĩra itiganĩte. Kĩũngano gĩkĩ gĩkiuga ati tabarĩra nyingĩ ikoretwo ithundũrĩtwo itikoretwo cia kĩguni kuri muingi, na nĩ ngwenda tunyitanĩre na ũmwe wa arĩa marathundũra riboti ĩno muthenya wa umuthi akorwo agitwira. Na kwa maneno machache na juu ya masaa, ningeomba utuelezee ripoti ya leo inahusiana na nini na imetokana na nini? Kwa majina naitwa Peter Kazungu kutoka shirika la Kietu, na leo tunazindua ripoti ambayo inaangazia jinsi kaunti ya Mombasa inavyotumia mali ya umma, na imetokana na utafiti ambao tumefanya kwa miradi mitano ambayo inafanywa na kaunti, na tumejaribu kuangazia jinsi pesa zimetumika katika miradi hiyo na ile hali ya usawa ambao uko kwa sasa wakati tunapozindua ripoti hiyo. Na pengine ni pendekezo zipi mtakuwa mnapeana na ni pesa ngapi mnaona zimetumika vibaya katika kaunti ya Mombasa? Kwa kila mradi kuna kiwango tofauti ambacho kimetumika kwa mradi hiyo. Ukiangazia kama Chaani utapata kuna shule ya ECD ambayo imejengwa kwa kima cha milioni 60, lakini mpaka sasa shule hiyo haijaanza kutumika, imebadilika, imekuwa mjengo ambao unatumiwa na magenge ya majangili. Ukiangalia kuna miradi mingine ambayo imefanywa, barabara ambayo imefanywa kwa takriban kima cha shilingi milioni 37, lakini barabara ile haijakamilika na imekuwa abandoned. Hakuna, ukiangalia katika ripoti zodi wanasema imefanywa mpaka 64%, lakini hakuna kitu chochote ambacho kimefanywa pale, pesa imetumika. Kwa hivyo ile ambayo tumefanya, tumeandikia county tupatie maelezo zaidi kuhusiana na hii miradi mitano ambayo tumeangazia, na pia tunapanga kuandikia Auditor General itishe all the documents pertaining to hii miradi ili azindue kile ambacho kinaendelea. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Tutazidi kuangazia na tutafuatilia kwa kina jinsi mtakuwa mnafuatilizia haya mambo.
Naam, mwiroreri wa Kameme TV o hamwe na Maina wa Kihumo wiko studio no eigwira giki ni kiungano kimwe kirutire gutigirira ati mbeca cia muingi ni ciahuthika na njira igwete o hamwe na tafarira iria ikoretwo igithie na mbere ni ciarika na ciatuika cia kiguni kuri muingi. Maya no mamwe ma maundu maria turathie na mbere na kurumanirira namo na kumurikithia Ndurumeni ya Kameme TV uria maundu maregariura kuma mwena wa Gicũa-inĩ kuma county no ya Mombatha county 001 ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu gutware imwe kwa imwe nginya county ya Murang'a kuri Wambui koroni urajigwa na njira igwete mwaroni waku wiku county ya Murang'a. Thank Ndegwa wa Gathungu reke twambe tucoke mwena u tutigokorwo tugihiuga kuria Murang'a ni tondu wa mathaa maitu muthenya wa umuthi otoguo wakorwo gikimenyithio ni tugo tukuhariria maundu maingi ithaa rigithie na mbere kana mathaa-ini ma thaa mugwanja mohoro-ini ma hwaini nigetha tukorwo twikimenya uria maundu ma ukorwo magithie na mbere na gukiyumeria nguririkania ro ringi ati rivoti iria turite yetereirwo muno ya BBI na iria ikoretwo ithiete na mbere kuhiuhia cianda muno makiria ya gukorwo ikirekererio muthenya wa umuthi na kunengeranwo kwi mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na aria mekoria mwena wa Githii. Uguo ni ndeto turarumanira nayo niguo kuhe muno makiria nigetha yakinengeranwo na ithuĩ tukorwo tugikumenyithia maria makiri hoko ni makwamba gukorwo makiigwo utheri-ini. Ndĩrenda kunyitogeni nyarari muruna wakwa na nigetha tukorwo tugikirikiriria tukiri hamwe no tutanakinyitanira nake agitumenyithia maruna na Pastor Kush ketwambe tuthie mwe kwa imwe tumurike kanyamu ke haha uguo kamathekania. Baby, I hope this is a promise because last time you really embarrassed me. Wallahi mimi nimeacha. You sure? Guys, they want me wazime inaniampe. Baby, we've talked, baby. Inaniampe. Oh, come on, baby, is this the change, man? They want me wazime. Who am I supposed to talk to? Atia watu wa isalo wazime yongo. No, baby, stop. Inaniampe. Baby, is this a promise which you talk? Ni andu wa Gaza kana meta kuria King'ori akuria kiria kuria ni manire twa kiria Gaza ni andu wa Kindukulu. Kindukulu Kindukulu jugwa ni kiria yake Kenya mugike kiriko Andina ni abe tumembia ati huyo mtu amezisha hiyo ngoma hado waringero hiyo mwene dukire nikie ai hanga ati ukajitwa ni wimbo ni Kindukulu otherwise kohana ati atuma na Pastor Kuria kushile ni angeni ya umasawa ane ndio hado ngitendo gathi hau ona ndingikinya hau ndingikinya hau au ndo agithomo ndo agithomo ndigwitikira no ni akinyire ho no ndigukinya ni Akorintho mugwanja hau ni ugire wega mundu enda guture ngombo ri hake kogo mundu ena wiyathi wa guthura kwenda utuika ngombo kana kugera gacira ka yes no hado ugire no magathi madu njegeke no vienjere au ni onyithire au ri we andaraini hau ni nyitire muthuri no ateithia mutumia ngona ndare ringithia ri Sondo thiko citoro ni mare joginya ni ahunjia kwa saura kama njegeke mundu athondekere kiria kwenda mundu athondekere kiria kwenda niguo na akiuga mucio turagio ni kwihokana na ni uhoro wa mamuno ndugitinda ati ukiuma muthuri thutha riu ni nyumire gwakwa na nduma au ati nyumirwo thutha kana nani ndinde ngiuria kuhana ati utinde thimu-ini ati ugietha andu a macini cia ku divert thimu hecia he mutumia akuyukage haku nigetha mundu oneka message kiria wethaga he mundu ri no urikiona mama urikiona kaba kwihokana na uga atiriri ngui yaku ithiaga kwene ndi kwaga ki ati kwa sababu hagui na he mundu niwe witanire ngui na sasa ndi wa tika kojoko yedi dada wona augire in this context ngui yaku reure akugete atiriri nyita wega tondu njugari ora ndwara augire atiriri in this context ekugete atiriri
ngui yaku ĩngĩthi kwene rĩ ĩthiaga tondũ gwaku gũtirĩ na irio ũngĩmĩhe ndĩgĩthiaga kwene na tondũ tũtikwaragĩrĩria ũhoro wa ngui rĩ tũkoragĩrĩria ũhoro wa mũthuri ndauga atĩrĩrĩ rĩu ngui ĩno nĩ mũthuri wa ndinauga atĩ in real sense oi kinya ndathathaũrĩra ndũndũ mũka nĩ wega hau nĩ wĩkirega nĩ gũthathaũra na mũthuri akĩmenya ndũgũkĩmwĩta gũtirĩ ndaugire in contest kũringana na harĩa maũndũ magũgĩũkĩte nĩ wega koguo agĩkorwo ngui ya neighbor nĩ ĩroka gwaku ĩkĩra rũgiri we nginya rũciũ itanaigĩrĩrwo maũndũ mangĩ niĩ njugire in contest ya ngui nĩguo tondũ ngerekano ĩkiuma ũguo na henge aheanire ya ng'ombe ndirĩ na thĩna ngwendaga nĩgetha mwĩroreri nake pastor kuria ngiugire ngui nĩkĩ tikaba ngiugire ng'ombe no amenya nake athumbũrĩtwo nĩ ngui ndangĩanire ngorekano wengi niĩ ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ngui icio ciakwa nĩ mba yake ciakĩrĩ ngui ciake cia gwake ciũkaga gwake na ciake titiathiaga kweli auga arabu ugire atĩrĩ tũkĩrĩkĩrie tondũ rĩo tũrĩkie ahiki ati utindayo geta mũndũ mwizi wa bwana ya wenyewe utire mwizi wa bwana ya wenyewe gutire mwizi ati ukaruma mũndũ tondũ ena mĩrĩyo ahĩtũkĩra haku mbũri ciake ciarĩa waruma mũndũ kuire mĩrĩyo akerera haku Ndurumeni ngui asa mbũri yaku ona nĩ wagĩrĩirwo kwĩruma in this context mbũri yaku nĩ mũthuri wa Vai kinyagia rũciũ kagomoyo akũrathimĩra mahiũ maku tondũ acio mothe nĩ mahiũ nginya rũciũ God bless you nĩ tũkwendete gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa nĩ tawangĩcua kariũkire no tũgũtonga in Jesus name oga ngui no mahiũ mahiũ mothe ngatũmĩire kĩhumo mũcara mbarĩ ya mũtwe Kameme mathanĩte wa Mwangi Maina nĩ awa tũrokanĩra mũthenya wa rũciũ gwathera haha tũgĩe karĩko na tuikare tukiaranagĩria nĩ tondũ hĩndĩ tũrĩtiga kwaria no rĩo maũndũ marĩgĩthũka nĩguo kinyagia rũciũ rĩ rũciũ mũndũ ohe mahiũ make